Karibu sana. Thank you. Gaithia roleri na ramathikiria kimuri. Ndamu gaithia eroreri na thikiri ito muthenya omothe na ndamu gweta ogeni niguo tukiaririe maundu maya ma ugitiri. Matumita health, safety and security. Niguo turore uria tungihota kugitagira mitino na riria yokikari uria tungihota na ihenya gutharitira na guteithia aria magurara. Maundu maya ni mundu utuikaga murekio e kana guthiyagwo thukuru e. Eh tudiga koroda ko ni ya matato ine rocio jigwe ni ngire ita safety expert nego dia go shukuru kwena ko distiganete ne kure the nomo area ya odagetare no ru ne kure iria tuthomeire taru ni ne thomeire disaster management and response na gathomera health and safety do horo wa occupational health and safety kure taru tagira mawira ri kugitela mitino na gutethereria ria mitino ya constitution ni rao for college versus ni rao for atakenyata university ni kore kodi ya occupational health and safety degree na masters na JQuat. Yes. Wow, kwa mudu ni uthie na thomere maundu maya. Na uthie na thomere maundu mau na ninge hajagia na passion. Okay, ne. Hajagia na gukorwo na kwiriria gutethia. Ruwacoka ri waingira ri gakone ni uhuthu harewe. Tondu ungikorwo ndurari na passion na attitude. Riria ugekora kwina mutino wambaga mwĩrĩ ũkaheha ũkahiũha ũkarigwo ũgwĩka atĩa tarĩu mũtino ta ũrĩa ũrarĩ kũira ũngĩkora hau ũtamenyerete na kana ngoro yaku nĩ ĩheanĩte ũhoro wa kũrespond no ũremwo nĩ ũndũ wa thĩna na ngoro ona nĩ gũtwĩra rĩrĩa ũronire mahĩtia marĩkũ ihĩtia ngaronaga response ĩrarĩ ĩhane atĩa na ngĩka nĩ no tũtware na nyingĩ makinya na tũkĩonagio mbica icio Kevin tuwajie kukwirorera tuone ni haha ni haha turahitirie ni haha ugiuga haha ndo matineka wega haha ndo ni marekire wega muno okay ni thengi bwana jega riria mutino wekeka ni kuri maundu mekikaga na ihenya muno na ni wega ni wega hedi ciothe tugakoragwo twita wa Kenya tugakoragwo hedi ciothe twiharĩrĩirie tugakoragwo already in case mutino ngikikare tunitwikirite makinya maria magereere niguo kuhotithia kuhothia njira ya ku respond na riu undu wa mbere taru haha uronekanire ni dire ya response teams gukinya haria sentine na gitumi kimwe gia ogucererwo ikoragwo ni mahinda maria andu marahurire thimu andu ingi matikoragwo na namba cia emergency taru cia Kenya Red Cross cia St John cia Nairobi Fire Department na mundu mageta mau riu ugakora mutino to weke kare rengi iroiro na rengi dagika 30 tau ni twero maranyitire information thutha wa dagika ta 20 na riu ugucoka gukinya haria igakorwo niguo ni macererwo ko he mundu uma na dagika 15 angĩhonokirio rĩ mũgĩkinya rĩ nĩ atũtigire rĩu nĩ harĩ ũndũ ũhoro wa mathaa marĩa mara thimũ ya emergency ĩrahũrĩrwo nĩ kũrĩ thana wa accessibility nĩ ũkoraga rĩngĩ premise nyũmba ĩrĩa harĩa ĩrĩ rĩ hatirĩ na bara njega ya kũ access tarĩu ũngĩthiĩ gũkũ slum-inĩ rĩ nĩ ũkoona mĩaki mũno na ũgakora fire engine ĩgĩthiĩ rĩ nĩ yakinya handũ yaremwo nĩ kũingĩra thĩinĩ ningĩ ũgacoka ũgakora nĩ kũrĩ andũ nao andu ni medete gũteithia njenga na ugakora ona makenda gũteithia matire trend ndugakora makinya hali ari maundu maria mareka matira menya kana ni gũteithia marateithia kana ni gukos more damage kwa casualty na unakora ndenge he mundu kugwirirwo ni rubao makaja kumugucia ndenge ne uma na thina na spinal injury kana ne kuguthetwa mutwe in the process ya kugucia ri makamumania fio ndu ni hakoragwo na ndeto no ningi ya andu gukama ka affect casualties area emotionally makaja kugabu ee toro twakinya riu undu wa mbere ni rubu na kuga uyu wewe ni gukua rakua uyu ni akua riu ungikorwo na wewe uma hau arafu andu maje kuga ni gukua rakua ri na kuga bu makororete ri uhoro ucio ri ugaku affect mono riu ni kuri maundu ta macio na mono mono ni wega hindi ciothe tukoragwo nona basic skills tarĩu ici cia basic first aid iyo ni kothi ingĩgũteithia mono ku save lives nyingĩ mono koro mon, mon,